Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekereria ũtungata, ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu, nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu, mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku hatheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa famĩlĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao, Mwathani macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda o Ngai. No mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo. Mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. mũnyamari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Wa Ngai mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakorwo ndeithĩtio nĩ Jehova mũnene wa ita, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ngakena nĩ kũmenya ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Jesu Kristo mũthamaki wa athamaki nĩ ahonoketie ngoro ĩno yakwa ona akamĩka wega nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũthome mathaa marĩa Ngai witũ atwathĩte, nĩgetha igĩkinya gĩthaa kĩngĩ tũkorwo tũthiĩte kũrĩa njatha-inĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Ũguo andũ othe o harĩa mũndũ arĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ona arĩa marĩ bũrũri wa Kenya, Arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, na arĩa othe manyitanagĩra na Theophilus TV, mũrata wa Ngai, Jehova Ngai witũ amũririkane mũno mũno na amwĩke maũndũ mega. Rekei tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua tha, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Theria meciria makwa ona ngoro yakwa, na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa, ũndũĩrĩre mbara ciothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ ndakwambararia mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu ona gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi wa arĩithi, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndakwambararia nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, kĩgitĩre Ngai wakwa mwathani wakwa na ũkĩrũĩrĩre na ũkĩhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, aya mekũgomana na aya magomanĩte na arĩa magomanaga, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Jehova, tũgomanaga nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Tũgomanaga nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tũgomanaga nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai o na nĩ ũtũrũagĩrĩra na ũgatũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra o na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũrogocwo na ũrokumio Ngai, na ũrotũũra ũgacĩire wĩra-inĩ waku, na ithuĩ tũgacĩre ũtungata-inĩ waku. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Mwathani ngĩrirĩria gũtongorio nĩwe, ngĩrirĩria kũrũĩrĩrwo nĩwe, na ngĩrirĩria kũhotanĩrwo nĩwe. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na wĩyonanie. Tondũ wĩtagwo hinya mũingĩ, reke hinya waku wonekane. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ wa Sunday rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera wĩra ũyũ Mwathani. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa kũnjarahũra na kwarahũra athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana, wamarahũra nĩ getha tũkũgocithie. Ũyũ nĩ wĩra ũhete, na wĩra ũyũ nĩ waku. Ririkana ũhete wĩra ũyũ waku mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ririkana nĩ wĩra wa moko maku wĩhokeire wĩra waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ũrogocwo na ũrokumio na ũroambarara mũno, ũrotũgĩra maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi ũrĩ tha. Na tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, we Ngai kĩgongona kĩa ma ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani tũtongorie. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa kũnyitwo guoko nĩwe. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa gũtongorio nĩwe. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa kũrũĩrĩrwo nĩwe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũririkana, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũmenyerera, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku itheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩhokeku wothe nĩ waku, na tha ciothe nĩ ciaku. Iguĩrĩra wĩra waku tha Mwathani, na ũgariũrane na arĩa maragariũrana naguo. Ũrũe na arĩa mararũa naguo, nĩ tondũ wee wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũhootanaga ndũrĩ wahotwo nĩ mbaara, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ Ngai ũrĩ tha. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, menyete wee nĩwe Ngai ũrĩa ngũtungata na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũrĩra. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani ĩka na niĩ o ũrĩa ũkwenda. Gũtiramakania nĩ mwaki-inĩ ũrĩkũ ngũgera, gũtiramakania nĩ marima-inĩ marĩkũ ngũingĩra, gũtiramakania nĩ mĩtego-inĩ ĩrĩkũ ngũikio, no njũĩ wee wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩ Ngai ũhotagĩra, ũhotanagĩra andũ ake, akamanyita guoko na akamatongoria na akamarĩithia na akamamenyerera. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya kwambĩrĩria nawe Ngai, ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai, na ndahoya kũmenyererwo nĩwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ inya mũraini wa gatandatũ ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekereria ũtungata, ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu, nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu, mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku hatheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa famĩlĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyeroro ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao, Mwathani macokerie indo ciao. Ndekera tu, he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda o Ngai. No mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo. Mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai. Na rekei tũthaithe Ngai mũno, twĩtĩkie Ngai mũno, na Ngai nĩ egũtũtoranĩria na nĩ egũtũririkana mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Sunday, nĩ twoigire nĩ tũrĩingĩraga kuma thaa 11 nginya thaa 1 mahoya ma rũcinĩ kama kawaida, na nĩgetha tũkahotaga gũthiĩ igongona-inĩ iria Ngai atwĩhokeire, ngahota gũthiĩ njatha-inĩ, na ngahota gũkĩruta wĩra ũcio ũngĩ Ngai witũ ahete. Wĩra ũyũ nĩ wa Mwathani, na wĩra ũyũ nĩ wa Ngai, na gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na mũkĩoroti nĩwe wĩyorotaga agathira. Nĩ wega gũkirĩrĩria, na nĩ wega gweterera, na tũrĩ na moko ma kwamũkĩra o maũndũ moru, tũrĩ na moko ma kwamũkĩra o maũndũ mega, ũguo moko macio mamũkagĩra maũndũ mothe. Matũ maitũ nĩ mekũigua maũndũ maingĩ, maitho maitũ nĩ mekwĩyonera maũndũ maingĩ, no nĩ wega Ngai witũ atũteithie na atũtongorie nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Nĩ wega kũmenyerera kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega kwaga kũrũmbũiya maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, ũrũmbũiye ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Andũ arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wa Mwathani marũmbũiye kiugo kĩa Ngai, andũ arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wa thĩ marũmbũiye maũndũ ma thĩ. Ngakena nĩ tondũ wa rĩrĩa twĩrĩganĩte na inyuĩ mũthenya wa Friday thaa thita, Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ aingĩ anyu no mũgĩkoretwo mũkĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri itiganĩte, na nĩ njokagia ngatho nĩ message ĩyo ũndũmagĩra ya mahoya, nĩ njokagia ngatho nĩ verse ĩyo ũheaga ya Bible, tondũ rĩngĩ no ũtũme kĩndũ mũndũ e mũhũtu akĩamũkĩra na ngatho na gĩkeno. Ti irio nyingĩ, o na ti nyama na ti mĩgate, mũgate wa muoyo nĩ mũiganu. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea inya, na ibuku rĩrĩ nĩ kũrĩcokera ngũrĩcokera o hĩndĩ ĩngĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ ũkũririkana. Nĩ kũrĩ na maũndũ mamwe ma marĩa ngwaria rĩu maroka kũhinga na maroka gũkinyanĩra, na nĩ wega gũikara wĩharĩirie nĩ tondũ wa ũndũ o wothe. Ũguo wĩ karibu sana tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea inya, twambĩrĩrie harĩa kamũraini ka mbere, na nĩ tũgũthoma tũkinyie harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na nĩgetha tũigue na tũnyite ũrĩa Ngai witũ aratwarĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo Ngai witũ twagũthaitha mũno, ndakũhoya ũhe ũgĩ nĩ tondũ wa ibuku rĩrĩ rĩa Hosea inya, ndakũhoya ũhe ũguũrio, na wĩtĩkĩre Roho waku Mũtheru andongorie ibuku-inĩ rĩrĩ, wĩtĩkĩre Roho waku Mũtheru atũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ, atongorie athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũrutani, nĩgetha tũigue na tũtaũkwo nĩ mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Nĩ tũthomaga kiugo gĩkĩ twĩ ruo-inĩ, nĩ tũthomaga kiugo gĩkĩ twĩ maithori-inĩ, nĩ tũthomaga kiugo gĩkĩ twĩ mbaara-inĩ nditũ, no nĩ gĩtwĩkĩraga hinya tondũ kiugo gĩaku gĩticenjagio na kana gĩkagarũrũka. Nĩ tũthomaga kiugo gĩkĩ ngoro citũ ciatũkangĩte, nĩ tũthomaga meciria maitũ mahagaigĩte, nĩ tũthomaga njũa cia mĩĩrĩ itũ ciakanĩte nĩ ũrugarĩ. No nĩ ngũgũtĩa we mwene kiugo, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkanareke ndĩgũthe gĩthũri nĩ tondũ wa gwĩka wega kana ũru, no rekage ndĩgũthage gĩthũri nĩ tondũ wa gũthoma kiugo gĩaku. Reke kĩnjigane, reke kĩndongoragie, na kĩheage ũteithio wa meciria, mathugunda mega ma ngoro, o na mũthiĩre mwega wa kĩĩroho. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta reke tũthikĩrĩrie ũrĩa Hosea aroiga, na ngũkwambĩrĩria o wega o ũrĩa ndamwambĩrĩirie haha, nyambe ngũmenyithie Hosea nũ, na Hosea aratũruta atĩa. Bwana asifiwe sana. Tũtũ anga nĩ tũnyitanire mũno tondũ nĩ njerũ ĩno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ũyũ nĩguo ũhoro wa Jehova ũrĩa wakinyĩrĩire Hosea mũrũ wa Beeri Matukũ-inĩ ma Uzia, na Jothamu, na Ahazu, na Hezekia, arĩa maarĩ athamaki a Juda, na matukũ-inĩ ma Jeroboamu mũrũ wa Joasu, ũrĩa warĩ mũthamaki wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Hosea aarĩ mũnabii wa Ngai, na Hosea aarĩ mũndũ wa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩ, ngũthomera nginya raini ya kerĩ na ya gatatũ. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jehova aaririe na kanua ka Hosea hingo ya mbere-rĩ, we Jehova nĩerire Hosea atĩrĩ, Thiĩ ũkahikie mũtumia wa maraya, na ũkagĩe na twana twa maraya. Nĩ ũndũ-rĩ, andũ a bũrũri ũyũ matũire matharanagia na ũmaraya mũnene, magatigana na Jehova. Nake agĩthiĩ akĩhikia Gomeri mwarĩ wa Dibilaimu, nake akĩgĩa ihu, akĩmũciarĩra mwana wa kahĩĩ. Ũcio nĩwe Hosea ũrĩa ndĩrenda twarie ũhoro wake, na nĩwe Hosea ũrĩa andũ manyitaga nĩ athirwo nĩ Ngai, athiĩ akahikie mũtumia wa maraya. No ũmũthĩ ngwendaga tũthome thĩinĩ wa Hosea inya, tũigue ũrĩa arera ciana cia Isiraeli. Ena experience ya maũndũ maingĩ, ena exposure ya maũndũ maingĩ, na ena rũgano rwa kũrĩithia kanitha wa Ngai ihinda rĩrĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩriani ũhoro wa Jehova, inyuĩ ciana cia Isiraeli, amu Jehova ena ngarari na andũ arĩa matũire bũrũri ũyũ, nĩ ũndũ-rĩ, gũtirĩ ũhoro wa ma, kana ũtugi, kana ũmenyo wa kũmenya Ngai ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ twagĩte nĩ kũmenya Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa atungatĩri. Nĩ tũcereirwo nĩ kũmenya, o na inyuĩ nĩ mũcereirwo nĩ kũmenya Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ. Nĩ mũcereirwo nĩ kũmenya Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ mũcereirwo nĩ gũkũrana maheni na ũhoro wa ma. Nĩ mũcereirwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. O na niĩ ndĩikie ho. Ndĩ mũcerere nĩ kũmenya. Ndĩ mũcerere nĩ gũkũrana. Mũndũ wothe warũgama na oiga Jesu nĩ Mwathani, tũmũiyũkagia nĩ mũtungatĩri, o na niĩ mũnjiyũkagia ta mũtungatĩri, na mũkanjiyũkia ta mũthĩnjĩri Ngai. No nĩ mũcereirwo nĩ gũkũrana Ngai ũrĩa we. Narĩ korwo Ngai ahiũhahiũhia gũkũrana gwitũ. Narĩ korwo Ngai ahiũhahiũhia kũmenya gwitũ. Narĩ korwo Ngai ahiũhia ũtugi wake igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea inya, atĩ ta thikĩrĩriani ũhoro wa Jehova inyuĩ ciana cia Isiraeli. Amu Jehova e na ngarari na andũ arĩa matũire bũrũri ũyũ, nĩ ũndũ-rĩ, gũtirĩ ũhoro wa ma, kana ũtugi, kana ũmenyo wa kũmenya Ngai ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ agayanirio mũno. Mũthuri araikara kibiake, mũtumia araikara kibiake, no othe maratungata atĩ Ngai ũyũ, no nĩ tũcereirwo nĩ kũmenya na gũkũrana Ngai ũrĩa we. Niĩ nĩ ngũranĩte Ngai ũrĩa we. Niĩ nĩ menyete Ngai ũrĩa we. Na ndicereirwo nĩ kũmenya Ngai ũrĩa ũratungatwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndicereirwo nĩ gũkũrana Ngai ũrĩa ũratungatwo thĩinĩ wa makanitha-inĩ, thĩinĩ wa ndini-inĩ ona thĩinĩ wa makanitha-inĩ ma kĩroho. Andũ nĩ macereirwo nĩ kũmenya na andũ nĩ macereirwo nĩ gũkũrana. Andũ matirahiũha kũmenya na andũ matirahiũha gũkũrana Ngai ũrĩa matũire matungataga thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Jehova ena ngarari na andũ arĩa matũire bũrũri ũyũ, nĩ ũndũ-rĩ, gũtirĩ ũhoro wa ma. No kĩrĩndĩ gĩothe kĩũĩ kĩna ũhoro wa ma, tondũ nĩ kĩrĩ na ahunjia ao arĩa menyitĩire. Kĩrĩndĩ gĩothe kĩũĩ kwĩna ũhoro wa ma, tondũ nĩ kũrĩ na arĩithi ao arĩa mehokete. Thikũ ici ona ndũrehoka kiugo kĩa Ngai, ũrehoka pastor wanyu. Thikũ ici ona ndũrehoka kiugo kĩa Ngai, ũrehoka apostle wanyu. Ũrehoka Archbishop wanyu, ũrehoka reverend wanyu, ũrehoka pastor wanyu, ũkehoka mũndũ ũrĩa wĩhokeirwo wĩra wabici-inĩ ya Ngai. Ngai ũyũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, na ũrutani ũyũ nĩ ũrutani wĩ thĩiniĩ mũno, na ũyũ ti ũrĩa mũkiraga mũkoiga nĩ wa gũkunya mahiga. Nĩ megũthirwo na nĩ megũthũkia ndwara cianyu. Nĩ ihinda rĩa andũ kũrũgama wega-inĩ wa Ngai, na nĩ ihinda rĩa andũ kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩyetheire Ngai ũrĩa we, ũtegwetherwo Ngai nĩ mũndũ. Ndagũcarĩria Ngai gwakwa no kũriuma ngũĩ, na no ndĩrũgama kĩgongona-inĩ ngwĩre Jesu nĩ Mwathani. No ngũĩ ĩrĩa ĩ gwakwa ndũngĩmĩhota, rũthũũro rũrĩa rwĩ gwakwa ndũngĩrũhota, rũmena rũrĩa rwĩ gwakwa ndũngĩrũkua. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ũhinga ũratungata thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Jehova arakiuga nĩ arĩ na ngarari na ithuĩ. Nĩ arĩ na ngarari na andũ a bũrũri ũyũ. Tondũ ũrĩa Ngai arenda tiguo tũrenda. Ũrĩa twathĩtwo twĩke tiguo tũreka. Ngai nĩ atũteithie na Ngai andeithie. Na Ngai ahotanĩre na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na kũmenyekane kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai wĩkaga ũndũ. Ngai wĩgocithagia. Ngai wambararagia na Ngai ũtũgagĩria, na ũyũ Ngai nowe ũnyihagia. Ngai ũyũ nĩwe warĩ na Nebukadinesaru akĩrĩa nyeki mĩaka mũgwanja, na nĩ Ngai, na gũtimenyekaga mahinda macio mũgwanja kana mĩaka ĩyo mũgwanja gĩtĩ kĩa Nebukadinesaru gĩaikarĩirwo nũ. Jehova Ngai nĩwe warĩ mũrĩithi, nĩwe warĩ mũthamaki, nĩwe warĩ ũhoti. ithenya-inĩ rĩa Nebukadinesaru. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩriani ũhoro wa Jehova, inyuĩ ciana cia Isiraeli, amu Jehova e na ngarari na andũ arĩa matũire bũrũri ũyũ, nĩ ũndũ-rĩ, gũtirĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũhoro wa ma, kana ũtugi, kana ũmenyo wa kũmenya Ngai ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtugi ũrĩkũ wĩ wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩ ũtugi ũrĩkũ ũrĩ bũrũri-inĩ wa Ngai, bũrũri-inĩ ũyũ witũ? Nĩ ũtugi ũrĩkũ? Nĩ ũmenyo ũrĩkũ wĩ kuo wa kũmenya Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũhoro wa ma wĩha? Ũtugi wĩha? Ũmenyo wĩha? Wa kũmenya Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Mũgũkũũrana nakĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Na ithuothe twatũngana online no Mwathani agocwo. No kiugo kĩa Ngai tũrathoma. Kwaya gũkorwo, Mwathani agocwo ĩno nĩ ya ithũkũma? Ati leo umethũkũmaa sana. Kwaya gũkorwo, Mwathani agocwo ĩno nĩ ya kũnyararithia na kũhotomithia wĩra wa Ngai. Kwaya gũkorwo, Praise the Lord, ĩno ndĩrĩ na ũtugi wa Ngai na ndũramenya na ndũrataũkwo. Ũhoro wa ma waga gũkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũrĩa tũrarutana. Ngai nĩ andeithie na ahotithie. Bwana asifiwe sana. Kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya kerĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea inya raini ya kerĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtugi-inĩ wa Ngai. Gũtirĩ ũhoro ũngĩ ũrĩ ho tiga kwĩhĩta na gũcoka kwĩhia ũhoro ũcio, ningĩ kũũragana, na kũiya, na gũtharania, andũ magathũkanagĩra, magathukanagĩra thakame ĩkahutania na thakame ĩrĩa ĩngĩ. Andũ marathukanĩra o thakame. Andũ marathukanĩra o gũita thakame. Andũ marathukanĩra o kũũragana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Andũ moraganĩte ngoro, andũ mathũkanĩirie marĩtwa tondũ gũtirĩ ũndũ wĩho. Bwana asifiwe sana. Ũngĩ ũkĩrũkanĩte noguo thĩ ĩtariĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Atĩ gũtirĩ ũhoro ũngĩ ũrĩ ho tiga kwĩhĩta na gũcoka kwĩhia ũhoro ũcio. Mĩhĩtwa ĩrĩa mwĩhĩtĩte nĩ ĩragocithia Ngai? Mĩario ĩrĩa mwarĩtie nĩ ĩragocithia Ngai? Maũndũ marĩa mũbangĩte nĩ maragocithia Ngai? Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue wega. Andũ maguthũkanagĩra Maguthũkanagĩra na thakame ĩkahutania na thakame ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũragani ũyũ umĩte kũ ariũ na arĩ ithe witũ? Ũragi wa kĩgongona umĩte kũ? Ũmenyereri wa kĩgongona umĩte kũ? Ũnyitĩrĩri wa wĩra wa Ngai umĩte kũ? Ũreciria we nĩwe ũngĩhota gũtiira na itugĩ wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie? Ũreciria we nĩwe ũngĩnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai ta ũrĩa irigũ rĩnyitagĩrĩrwo na gĩtugĩ nĩgetha rĩgĩciare wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai? Ũrĩa watũmwo-rĩ, ndũthiĩ wĩke guo. Ũrĩa wathwo-rĩ, ndũthiĩ wĩke guo. Watũmwo ũthome Hosea inya ndũthome Hosea inya we wĩinũkĩre. Ngai witũ arogocwo mũno. Gũtirĩ ũhoro ũngĩ ũrĩ ho tiga kwĩhĩta na gũcoka kwĩhia ũhoro ũcio, ningĩ kũũragana, na kũiya, na gũtharania, na andũ magathukanagĩra na thakame ĩkahutania na thakame ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũrathukanĩra na ũrehĩtĩra mũndũ nĩ tondũ waguo? Gũthukanĩra-rĩ, nĩ kuuga kwĩhĩtanĩra. Gũthukanĩra-rĩ, nĩ kuuga gũthũkanĩria. Gũthukanĩra-rĩ, nĩ kuuga gũkanĩrĩra. Na maũndũ marĩa ũrathukanĩra-rĩ, nĩ ma ma kana nĩ ma maheni? We nĩwe mũira wa ũtui wa cira? We nĩwe mũira wa ũtui wa maũndũ? Bwana asifiwe sana. Ĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ, mũteng'erio na mũteng'erania nũ ũtahũmaga? Mũkinyia wa njukũ mbere onekaga ta ena kĩhoto. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga? Tigai gũthukanĩra meciria mathũku. Tigai gũthukanĩra ngoro njũru. Tigai gũthukanĩra thakame, mũgatukania thakame. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici nĩ kũritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Thikũ ici nĩ kũritũ. Thikũ ici nĩ kũritũ. Wĩrute kiugo kĩa Ngai, wĩthomere kiugo kĩa Ngai, wĩmenyere maandĩko. Bwana asifiwe sana. Mwathukanĩra ũru nĩkĩ? Mwathukanĩra ũragani nĩkĩ? Mwathukanĩra kũninana nĩkĩ? Mwathukanĩra gũthũkia wĩra wa Ngai nĩkĩ? Mwathukanĩra gũtharia andũ meciria ũrĩa mendete nĩkĩ na ũrĩa metĩkĩtie? Kageri karĩa ũgeranagĩra nako noko ũkagererwo nako. Bwana asifiwe sana. Mũtikanekũanĩre thĩinĩ wa Mathayo mũgwanja nĩgetha mũtikanekũĩrwo inyuĩ. Ngai aratũkania ũhoro wa gũtukania thakame. Ngai aratũkania ũhoro wa gũthukanĩra. Ngai aratũkania ũhoro, Bwana asifiwe sana, atĩ gũtirĩ ũhoro ũngĩ ũrĩ ho tiga kwĩhĩta. Andũ aya nĩ megwĩtĩkia. Mũndũ ũyũ nĩ egwĩtĩkia. Tũkũmũthukia, tũkũmũteng'eria, nĩ egũtwĩtĩkia. Tondũ wĩna interest ciaku. Ndũkanehĩtĩre mũndũ wĩna magũrũ. Magũrũ no wĩhĩtĩre mũndũ wĩna mo, mũndũ ũkũhota kũũra kana mũndũ ũkũhota kũrũgama eterere. Ndũkanehĩtĩre mũndũ wĩna moko, mũndũ ũkũhota kwĩgita kana mũndũ ũkũhota gũikia ngundi. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ arahũkai. Nĩndĩmwĩrĩte maingĩ ũhoro wa kwarahũka, na ũhoro wa kwĩnyitithania na kiugo kĩa Ngai, na ũhoro wa gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, na ũhoro wa gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũtungata witũ rekei ũgocithie Ngai. Mũthomere witũ wa kiugo rekei ũgocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hosea aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ciugo nditũ. Na Ngai witũ atũteithie mũno. Tareke tũthome raini ya gatatũ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, bũrũri nĩ ũkagirĩka na mũndũ o wothe ũrĩa ũtũũraga kuo, Nĩ gwĩthikĩra agethikĩra, hamwe na nyamũ cia gĩthaka-inĩ, na nyamũ cia rĩera-inĩ, o na ciũngũyũ cia iria-inĩ, nacio nĩ gũthengio igathengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bũrũri nĩ ũkũgirĩka. Bũrũri nĩ ũkũgerera ruo-inĩ. Bũrũri nĩ ũkũgerera mathĩna-inĩ. O ũguo noguo kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkũgerera ruo-inĩ. Nĩ gĩkũgerera kũgirĩka-inĩ. Nĩ ũkũgerera ruo-inĩ we, na nĩ ũkũgerera kũgirĩka-inĩ. No kwĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kwĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na kwĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Ehera thĩinĩ wa kũgirĩka-inĩ gũkũ, tondũ kũgirĩka gũgũka kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtehokete Ngai. Gũgũka kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie Mwathani. Kũgirĩka gũgũka kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtoĩ Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ ũcio-rĩ, bũrũri nĩ ũkũgirĩka, na mũndũ o wothe ũrĩa ũtũũraga kuo nĩ gwĩthikĩra agethikĩra. Gwĩthikĩra nĩ ũgwati nĩ tondũ wa kĩeha. Gwĩthikĩra nĩ ũgwati, Bwana asifiwe sana. Na gwĩthikĩra nĩ ruo. Gwĩthikĩra nĩ thĩna. Na nginya ona nyamũ cia gĩthaka-rĩ, na nyoni cia rĩera-inĩ-rĩ, iria mũrĩaga-rĩ, iria mũthĩnjaga mũkarĩa nyama-rĩ, Bwana asifiwe sana, o nacio no igwĩthikĩra. O nacio no ikũrigwo kaĩ thĩ kũhana atĩa. O nacio no ikũrigwo kaĩ bũrũri ũikarire atĩa. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũririkane. Atĩ ta thikĩrĩriani ũhoro wa Jehova, inyuĩ ciana cia Isiraeli. Tondũ Jehova ena ngarari na ithuĩ. Jehova ena ngarari na andũ arĩa matũire bũrũri ũyũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ũndũ-rĩ, gũtirĩ ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma ũthiĩte kũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Ũhoro wa ma ũthiĩte kũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ũhoro wa ma ũthiĩte kũ? Ngarari ironeka nĩkĩ thĩinĩ wa mĩciĩ? Ngarari ironeka nĩkĩ thĩinĩ wa makanitha? Tondũ gũtirĩ na ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma ndũrĩ ngarari. Ngarari ironeka tondũ gũtirĩ ũhoro wa ma. Ngarari ironeka igongona-inĩ tondũ gũtirĩ na ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Rũthũũro rũroneka tondũ gũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ wa mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Ngarari ironeka tondũ gũtirĩ wendo. Thikũ ici atumia nĩo marenda gwathana tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagararirwo ũhoro wa gũkorwo me ngingo. Thikũ ici athuri marenda gwĩka ũrĩa merirĩirie tondũ kiugo kĩa ma nĩ kĩagararirwo ũhoro wa athuri gũtĩa ciana na gũtĩa atumia ao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Thikũ ici ngingo nĩ yakĩrire mũtwe. Ũguo gũtirĩ na ũhoro wa ma. Gũtirĩ kiugo kĩrarũmĩrĩrwo kĩa Ngai. Gũtirĩ. Thĩ nĩ ĩgarũrũkanĩte. Tũraragia na mũtungatĩri ũmwe ira. Aranjĩra ũhoro nĩ mũritũ. Tondũ ithuĩ nĩ tuonaga tũkĩnyihĩria baba witũ, na ndaikaraga na ithuĩ. Baba witũ aikaraga Nairobi, ithuĩ na ithuĩ twaikaraga gĩcagi. No nĩ twahete mũthuri ũcio gĩtĩo. Nĩ twahete mũthuri ũcio gĩtĩo. Na nĩ twamenyaga Mami witũ nĩ ahete baba witũ gĩtĩo. Ũmũthĩ ũyũ tiguo, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩgarũre. No andũ matikwenda kwĩrwo. Andũ matikwenda kwĩrwo. Andũ matikwenda kũigua. Tondũ Caitani nĩ aingĩririe mbegũ ya gender equality ĩkĩhũra kiugo kĩa Ngai na andũ matitaũkwo. Caitani nĩ aingĩririe ũndũ wa gũtharia mũgambo wa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai na ĩgĩkuo tarĩ fashion no andũ matiataũkirwo. Bwana asifiwe sana. Tũtiamenyire ona niĩ ndiamenyire. Ona nĩ wega Ngai ahete kiugo gĩkĩ rĩu ndĩ muoyo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ngai arogũteithia na akũhotanĩre. Ngai ũyũ arokũrũĩrĩra na akũririkane. Ngai ũyũ arokũnyita guoko na agũtongorie arĩ we. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya kana. Na ndakwĩra kiugo gĩkĩ nĩ gũgĩcokera ndĩragĩcokera hingo ya kerĩ. Nĩgetha ngũririkanie nĩ maũndũ mamwe ma marĩa ũiguĩte hihi makahana ta ũriganĩirwo. Na hihi makahana ta matarĩtio na kana ta matarĩtio. Nĩ marĩtio na no marario. Thikĩrĩria raini ya kana. No rĩrĩ, mũndũ nĩagĩtige gũkararania, o na kana mũndũ akaananie, amu-rĩ, andũ aku matariĩ ta arĩa mangĩkararania na mũthĩnjĩri-Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩwakanio? Nĩ raini ya kana. No rĩrĩ, mũndũ nĩagĩtige gũkararania, o na kana mũndũ akaananie. Amu-rĩ, andũ aku matariĩ ta arĩa mangĩkararania na mũthĩnjĩri-Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai. No rĩrĩ, mũndũ nĩatigage gũkararania. Tigai ngarari wĩra-inĩ wa Ngai. Tigai ngarari kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tigai gũkanania andũ gwĩka ũrĩa merirĩirie, maũndũ marĩa mega. Atĩ amu andũ aku matariĩ ta arĩa mangĩkararania na mũthĩnjĩri Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tigai gũkararania na ũthĩnjĩri. Tigai gũkararania na uge wa Jesu Kristo. Tigai gũkararania na uge wa Mwathani. Tigai gũthitangana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tigai gũthitangana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũrehe ũgarũrũku wa ũthĩnjĩri na hinya. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthondeka ũhoro wa ngarari nĩ ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthondeka Bwana asifiwe sana. Ku accuse one another. Gũthitangana mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩkĩo kĩhoto, no tikĩo. Ndaria ta mũrĩithi na ndaria ta ndungata ya Ngai. Ngwĩre arahũka, arahũka. Tigai gũkararania na wĩra wa Ngai. Tigai marakara wĩra-inĩ wa Ngai. Tigai. Tigai mwĩtĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Tigai kwĩgũtha gĩthũri wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwĩhokei Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai arokũnyita guoko. Ngai arogũtongoria mwĩkĩre-inĩ waku wa maũndũ. Ngai arogũtongoria mũtuĩre-inĩ waku wa cira. Wĩ mũthĩnjĩri Ngai kana wĩ mũrĩithi, Ngai arokũhe ũgĩ. Wĩ evangelist kana wĩ pastor kana wĩ apostle, Ngai arokũhe ũgĩ. Wĩ mũndũ wa kawaida o harĩa ũrĩ, wĩ mũthikĩrĩria na wĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Ngai arokũnyita guoko arĩ we. Niĩ ndakũnyita guoko nĩ ngũgũikia irima. No ũngĩnyitwo guoko nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũgũtongoria. Ũngĩnyitwo guoko nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ gĩgũgũtongoria. Ũngĩnyitwo guoko nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩreka kũgũrũ gwaku kũhigũke. Ndangĩreka. Ndangĩreka kũgũrũ gwaku kũhigũke. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũngĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ũtongorio nĩ ũthamaki wa Ngai, ũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, wĩ mũirigĩre na wĩ mũgitĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ngai arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na Ngai arokũhotanĩra mũno meciria-inĩ maku ona ngoro-inĩ yaku. Na thayũ ũgĩe thĩinĩ wa ngoro yaku. Na ũtue matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũrĩa ũtacenjagia ithuĩ tũgĩcenjia. Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga ithuĩ tũkĩgarũrũka. Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ndagĩũkagĩrĩria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngwĩciria no tũthiĩte wega na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa twoigire nĩ tũrĩkoragwo namo every Sunday kuma thaa 11 nginya thaa 1 nĩgetha tũkahota gũthiĩ kĩgongona-inĩ tũkahoera mabataro maitũ na tũkaria kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ kũrĩ aingĩ mekũingĩra mawĩra-inĩ, kũrĩ aingĩ mekũingĩra maũndũ-inĩ matiganĩte na nĩgetha tũkorwo tũrĩ anore na tũhĩgĩtio nĩ mũgambo wa Ngai. Nyonaga hĩndĩ ciothe atumia magĩkera nyeni kana ona athuri magĩthĩnja, nĩ harĩ kahiga keho gakoragwo kaigĩrĩirwo riko-inĩ kana tuba. Ũkoraga hĩndĩ ciothe rĩngĩ ũgĩkera nyeni ũkĩigua kahiũ kau ta ga tuba ũhagaragia ũguo. Gwĩtagwo kũhagaria kana kũhagaria, gĩkũyũ kĩega nĩ kũhagaria. Okorwo nĩ mũthuri agĩtinangia nyama, chopping board -inĩ nĩ harĩ kahiga kau kũhagaria nĩgetha ũhũthĩrwo nĩ wĩra. Ona ithuĩ no kũhagaria, Mwathani arogocwo, nĩ kũhagaria tũrahagaria nĩgetha tũhote kũruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũtinde tũrĩ andũ ogĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩgetha tũtinde tũrĩ andũ mena hinya ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩgetha tũhote gũtinda tũrĩ andũ mena thayũ ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ndũkage thayũ tondũ nĩ ũhagaririo. Ndũkage gĩkeno tondũ nĩ ũhagaririo. Mwathani arogocwo. Ĩ gwĩtagwo kũhagaria. Mwathani arogocwo mũno. Ndũkage rĩrĩ, kũiganĩra tondũ nĩ ũhagaririo. Na woimĩra ũguo na bara-rĩ, tondũ wĩ mũhagarie-rĩ, ũgũthiĩ na ũgĩ wa Ngai. Ũgũthiĩ na ũmenyo wa Ngai tondũ nĩ ũnorirwo. Tondũ nĩ ũhĩgirio, tondũ nĩ nĩ ũhagaririo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩtarĩ kĩagĩa cama. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Tondũ nĩ kĩũĩ gũtigithũkania nyama, nĩ kĩũĩ gũtigithũkania thakame, nĩ kĩũĩ gũtigithũkania maguta. Na ndũkanecirie he mũndũ ũrateng'erania na muoyo waku, gũtirĩ mũndũ wĩna bata na muoyo waku. Caitani nĩwe ũteng'eranagia na muoyo waku. Nĩkĩ akũhĩngĩcaga meciria agagwĩkĩra ngoro ũkona ta we mũndũ ũkumĩte thutha? Thũ citũ ciatoreirio mũtharaba-inĩ. Ithuĩ gũteng'erio gwitũ gwatoreirio mũtharaba-inĩ tondũ nĩ tũhagarĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ithuĩ gũteng'era gwitũ tũteng'eraga maru-inĩ. Ithuĩ gũthaithana gwitũ tũthaithanaga biũ. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ tũhagarĩtio tũkamenya tũtikũrĩra moko-inĩ ma andũ, tũkũrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kũhĩgio ũkamenya atĩ wagĩa ruo, wagĩa thĩna nĩ kiugo kĩa Ngai. Mbara ciokĩra nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũndeithĩtie mũno. O nawe nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩtie ũngĩruta ũira ũrĩa wĩ wa ma. Tondũ nĩ wĩthomagĩra kiugo na nĩ wĩmenyagĩra kiugo. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Ndũkanamake nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Ndũkanamake nĩ tondũ wa maruo marĩa marĩ kuo. Kena nĩ kũmenya nĩ ũthiaga nĩ ũmenyaga harĩa kahiga gaku karĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhagaragio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhagaragio na ũkohĩga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ngai amũrathime mũno. Inyuĩ mũkĩrire kũhagario nĩgetha mũhote kumagara mũrĩ ogĩ. Inyuĩ mwarahũkire mwanorwo. Na inyuĩ mwarahũkire mũnorwo nĩgetha mumĩre bara mũrĩ ogĩ. Mũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũrĩ ogĩ. Na nĩ mwaigua maũndũ marĩa Jehova aratwarĩria. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea inya. Na tũrĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũnyitĩrĩra. Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ngai witũ arotũnyita guoko na Ngai witũ arotũtongoria. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ na nĩ ndagĩa na ũndũ na ndaigua ndakena nĩ Ngai tondũ ngoro-inĩ cianyu nĩ ciathengio nduma, roho wa nduma. Ndarigwo atĩrĩrĩ, kaciuma na nduma. Ngai akĩaria kiugo ndaragia te bũrũri wa ũgeni. Ngai akĩaria kiugo ndaragia ndaraga metha oĩ atĩ hatirĩ na arĩi. Na mũndũ wothe warĩirwo metha nĩ Ngai rĩ, akoragwo e mũhũtu. Ithuothe tuma ahũtu. Na nĩ tũrabatara kũrĩa metha-inĩ ĩmwe na Kristo. Na metha-inĩ ya Kristo kĩrĩa tũngĩrĩa tũhũne nĩ kiugo gĩake. Kĩrĩa tũngĩnyua tũnyotoke nĩ kiugo gĩake. Kĩrĩa tũngĩtĩkia nĩ kiugo gĩake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũtoranĩria na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha atĩ ngoro icio ciĩna nduma no nduma ĩyo nĩ yathenga. Wandamba gũthikĩrĩria na matũ mothe nĩgetha njigue atĩ nduma ĩyo nĩ yathenga ĩrĩa yuma ngoro-inĩ yaku. Meciria mathũku nĩ mathenga marĩa moima meciria-inĩ maku. Ũguo metha ĩno ĩkĩarwo rĩ, nĩwe ũkwarĩirwo. Na Ngai akĩaria rĩ, no arie ũhoro wa andũ atatũ kana andũ erĩ. Metha nĩ yaragwo nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe. Metha nĩ yaragwo ĩrĩ ya ũtũũro wa tene na tene nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe. Na metha nĩ yaragwo ĩ ya gũkũnina na gũkũng'ũria. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanamakio nĩ metha cia gũkũhukia. Itikanakũmakie. Na itikanatũme ũcenjie ũrĩa ũĩ na ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itikanatũme ũcenjie ũndũ ona ũrĩkũ. Haleluya. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mwĩhokei Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mwĩtigĩrei Ngai. Mweheria wa nduma ngoro-inĩ citũ. Mweheria wa rũthũũro ngoro-inĩ citũ. Mweheria wa kũng'aũrania, moko ma kũng'aũrania na rũrĩmĩ rwa kũng'aũrania. Ũcio nĩwe tũkwĩhoka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũkanataranĩrio itari-inĩ rĩa andũ arĩa magũithagia kana andũ arĩa marũaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanataranĩrio itari-inĩ na rĩa andũ arĩa mathogothaga ngũĩ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao. Ndũkanetĩkĩre gũtaranĩrio, tondũ ndume ĩyo yuma thĩinĩ waku nĩ ya thenga. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũiguĩrĩra tha na Ngai arokũhotanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ arogocwo mũno. Atĩ no rĩrĩ, mũndũ nĩ atigage gũkararania o na kana mũndũ akananie, amu-rĩ, andũ aku matariĩ ta arĩa mangĩkararania na mũthĩnjĩri-Ngai. Hau mũnyite mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na mũkururĩre. Na haha ũnyite, na ũhanyite wega ta poem, tondũ nĩho tũrorete. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya gatano, nawe-rĩ, nĩ kũhĩngwo ũkahĩngwo kũgũrũ mũthenya, na mũnabii o nake akahĩngwo hamwe nawe ũtukũ, o na nyũkwa nĩngamũnina. Hĩ, haha nĩ haritũ-ĩ. Nawe-rĩ, nĩ kũhĩngwo ũkahĩngwo kũgũrũ mũthenya, na mũnabii o nake akahĩngwo hamwe nawe ũtukũ, o na nyũkwa nĩngamũnina. Bwana asifiwe sana. Mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ a Jehanamu. Mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ a Jehanamu. Ndũgetĩkĩre kũhĩngwo nĩ ũndũ. Kana nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ ndũgetĩkĩre kũhĩngwo. Tondũ andũ othe megũcokio nduma-inĩ, megũcokio ũtukũ-inĩ nĩgetha mahĩngwo. Kũrĩ mekũhĩngĩrwo mũthenya na kũrĩ mekũhĩngĩrwo ũtukũ. Mũnabii nĩ egũkorwo arĩirwo mĩtego mĩingĩ nĩgetha onake ahĩngwo. Na akahĩngwo hamwe nawe ũtukũ. No kerwo na nyũkwa nĩngamũnina. Kiugo nyũkwa kĩiguĩkaga tarĩ rudeness. Nyũkwa, kiugo nyũkwa na gĩtirĩ ũndũ ũngĩ kĩngĩkĩka tondũ rĩrĩ, Hosea ũguo nĩguo oigĩte. Na kiugo nyũkwa nĩ kĩa ũgĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai akoiga ona nyũkwa nĩngamũnina. Ona nyũkwa nĩngamũnina. Nyũkwa orio kĩ? Tondũ nĩkĩo kĩhumo gĩaku. Nĩkĩo kĩhumo kĩa ũru ũcio wĩnaguo. Nĩkĩo kĩhumo kĩa ũnabii ũcio wĩnaguo. Okorwo nĩ kũrũgama ũrũgame. Akorwo nĩ kũninwo ũninwo. Nĩ mwaigua ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Na ũnyitange narua ĩ, tondũ mathaa maya nĩ mateng'eraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mathaa maya ma rũcinĩ mateng'eraga. Ta rĩu mateng'eranĩtie na ithuĩ gũteng'erania na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie, ta reke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ na mũreke twarie hanini ĩ, na ndũkaigue ta ũrarumwo. Nyũkwa. O na nyũkwa nĩngamũnina. Ta cokia meciria na thutha harĩ gĩthirĩ wa Waithĩra. Waithĩra nĩ agĩkuire tene. Nĩ athengirio nĩ mwathani tene. Tokorwo nĩ angĩatuĩkire kĩhingo kĩnene wĩra-inĩ ũyũ. No he mũtumia ũmwe ũnyũmagĩrĩria mũno akanjĩra, ĩtagwo Margaret, atĩ korwo e muoyo angĩtĩaga mũno naniĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ twĩ ndũgũ mũno twaragia nao maũndũ maritũ mũno. Atĩ maitũguo korwo e muoyo, nĩguo Margaret atũranjĩraga, angĩtĩaga nawe mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mamwe mekĩke, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maciarĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru. Atĩ ona nyũkwa no ngamũnina. Maitũguo agũtaraga atĩa? Anakwĩra atĩa? To gũkorwo maitũguo akwĩraga wathe mũthuriguo ũrĩa athaga thoguo? Nĩkĩo arerwo nĩ ekũninwo. To gũkorwo nyũkwa, to ngĩhũthĩre kiugo kĩrĩa na kĩraiguĩka kĩ odd tiga nĩ kiugo kĩa Ngai ĩ, no kĩgarũrwo na to tũtirĩtwo tũgarũre kana tũrutarute mũreke tũkĩgwete o ũguo, tondũ kĩiguĩkaga kĩ funny kana kĩ odd. To gũkorwo nyũkwa ũrĩa athaga thoguo nĩguo wĩragwo wathe mũthuriguo? To gũkorwo nyũkwa ũrĩa arekagĩrĩria thoguo nĩguo wendagwo ũrekererie mũthuriguo? To gũkorwo nyũkwa ũrĩa agaga gũtĩa mũthuri thoguo nĩguo wendagwo nawe wage gũtĩa mũthuriguo? Kĩhumo gĩaku gĩtariĩ atĩa? Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ ihumo ciao ti cia gũtĩa athuri? Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ ihumo ciao nĩ cia mbara thaa ciothe? Bwana asifiwe sana. So I will destroy your mother. That's the word. Na kĩngenu na kĩmombo. Hallelujah. To gũkorwo maitũguo araninwo nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano kĩrĩa aingĩririe thĩinĩ wa mũciĩ wanyu. Nyũkwa orio ki. Orio rĩrĩ mĩtugo yake ĩrĩa ciana irakobia. Bwana asifiwe sana. Ngwĩrire nĩ kiugo kĩritũ no thikĩrĩrie na ngwĩrire nĩ ndĩgĩthomete rĩngĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mĩtugo ya maitũguo kana ya nyũkwa rĩ, nĩkĩ ũrutĩte ho kĩega ũgatiga kĩrĩa kĩũru? Kana ũkuĩte o maũru matheri? Kana ũkuĩte o mawega matheri? Nyũkwa atariĩ atĩa e mũirĩtu mũnyinyi atanagũciara? Atariĩ atĩa atanaciara your brother kana your sister? Arĩ hard working? Ta rora nawe ũrĩa ũrerutanĩria mũthenya na ũtukũ tondũ ũtũkĩtie maitũguo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ maitũguo acokanagĩrĩria nginya tũwaru twĩho tũigana ũguo ciana ciũke irĩe tondũ nĩ maitũ wĩna mũrigo. Nĩũĩ tiga nĩ nyũkwa ndũngĩkinyĩte hau ũkinyĩte. Mũtikanoime aciari anyu gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Mũtikanoime aciari anyu gĩtĩo ariũ na arĩ ithe witũ. Na tondũ rĩu wĩ mũgima wakorwo nĩ he mũthuri ũmwe ndetire mũndũ very prominent thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ nĩ njũĩ aciari ake ngĩmwĩta ngĩmũikaria thĩ ngĩmwĩra maitũguo nĩ ahatagĩrĩria thoguo mũno na we ũcapotaga nyũkwa na wĩ mũndũrũme mũgima ambire kwĩnyita kanua ngĩmwĩra nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ mamu wanyu oimagĩra na ngari ndagĩka ithano baba wanyu agacoka akoima magũrũ kahora agĩthiĩ kambĩ no arora mũthuri ũcio agĩthiĩ mũgũnda akuĩte gatheri na kaba- na kabakũri na karatathi ka naironi ngĩmũ ũcio ti mũtugo kũringana na cheo ĩrĩa ũrĩ niĩ nĩ njaragia Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũcio nĩ amakire mũno. Akĩnjũria maũndũ maya mothe observĩte rĩ, Ngĩmwĩra tiga kũmaka, no iga thoguo wega, e mwega kana e mũru nĩ thoguo. Nyũkwa nĩwe watarire Jakubu endie ũrigithathi, agũre ũrigithathi, agũre ũrigithathi kũrĩ mũrũ wa nyina. Bwana asifiwe sana. Hĩ, gĩkĩ gĩthomo anga nĩ gĩkwenda gwetherwo rĩrĩ semina. Watiga rĩ ibuku tũrathoma rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, ona ũngĩgĩciria maũndũ mangĩ. Na tiga tũthomaga tũkaingĩra mũno na nĩ tũwaine ũrĩa tũthomaga rĩ, wee, gĩkĩ nĩ gĩgũkĩrĩrwo. Na waigua ngĩkwĩra nĩ gĩkũhutio nĩ gĩkũhutio. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩtugo ĩrĩa wĩnayo nĩ ta ya nyũkwa. Maandĩko maroiga ona nyũkwa rĩ, nĩ ngwĩka atĩa? Mũtirĩkie hau tũrĩkie na inyuĩ. Ona nyũkwa nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngamũnina. Ĩ nĩũĩ mĩgũnda ĩrĩa mũretĩĩa nayo? Ona mĩgũnda ĩrĩa your brothers na atumia ao maretĩĩa nao, nĩũĩ nĩ nyũkwa gũcokanĩrĩria? Nĩũĩ kĩo kĩu ũkoragwo nakĩo ũkobetie maitũguo? Bwana asifiwe sana. Ũguo-rĩ, nĩ maandĩko maroiga atĩ o na nyũkwa nĩngamũnina. Na nyũkwa ngĩninwo nĩ kĩhumo kĩanyu kĩaninwo. Waninithia rũciaro rwa nyũkwa, waninithia rũciaro rwanyu. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ arahũkai. Ona tũthaithanĩrĩre aciari aitũ. Na arĩa tuorotaga aciari tũtige kuorota aciari. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Arĩa tuorotaga athuri tũtige kuorota athuri. Tondũ nĩ kiugo kĩgarũrĩtwo. Mũthuri ona angĩagana na anyue akome mũtaro nĩ mũthuri. Na ainũkaga gwake ona oigaga ndathi gwakwa. Bwana asifiwe sana. Oigaga ndathi gwakwa. Atĩ nawe rĩ, kũhĩngwo ũkahĩngwo kũgũrũ mũthenya, na mũnabii o nake akahĩngwo hamwe nawe ũtukũ. O na nyũkwa nĩngamũnina. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩkĩ tũrakanio mũthenya wa ũmũthĩ ka twĩkĩte atĩa? Mwathani arogocwo. Nĩkĩ tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũrutani ũrĩkũ tũrarutwo mũthenya wa ũmũthĩ? Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ta cokia meciria maku na thutha wone ũrĩa nyũkwa anakũhithĩrĩra harĩ thoguo. Tondũ aciari aingĩ a atumia nĩ mahithagĩrĩra ciana ciao metereire no megũcenjia. Metereire no megũcenjia. Ũngĩona mũtumia ũtarahota gũtumĩria maũndũ ma gwake, nĩ ũgwati, nĩ ũgwati mũnene. Mũtumia etagwo mũtumia nĩ gũtumĩria maũndũ. Mũthuri etagwo mũthuri nĩ gũthurania maũndũ. Nao anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Nao airĩtu metagwo ikeno mekenagĩrie Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũnabii ekũhĩngwo mũthenya barigici tondũ wa ũru ũrĩa ũrĩ thĩ. Na nĩkĩo Hosea aratwĩra thikĩrĩriani ũhoro wa Jehova inyuĩ ciana cia Isiraeli. Thikĩrĩriai ũhoro ũyũ. Ũthikĩrĩriai na mũũthikĩrĩrie na matũ manyu, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ nĩ inyuĩ mwamũrĩtwo. Nĩ inyuĩ mwĩho gĩtĩ-inĩ kĩa ũnabii, mũtigetĩkĩre kũhĩngwo. Nĩ inyuĩ mwĩho gĩtĩo-inĩ gĩa ũciari mũtigetĩkĩre kũhĩngwo. Nĩ inyuĩ a nyũkwa arĩa meho na maithe marĩa meho. Nĩ inyuĩ aciari arĩa meho mũtigetĩkĩre kũhĩngwo. Ũnabii wanyu ndũgetĩkĩre mũtigetĩkĩre ũhĩngwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ we nĩwe ũthurĩtwo. Ngai tũrekere mawĩhia ma ihumo citũ. Ngai tũrekere mawaganu ma ihumo citũ. Ngai tũrekere. Ũguo nĩkĩo mĩciĩ ĩninagwo na ĩkaninwo biũ. Nĩkĩo rĩngĩ ona ũthĩnjĩri ũkinyaga handũ ũkaninwo mũciĩ na ũkaninwo biũ. Nĩkĩo ũthamaki ũkinyaga handũ ũkaninwo na ũkaninwo biũ. Tondũ wa mbegũ iria andũ mahandĩte. Tondũ wa ruo na mbara iria mũgerithĩirie kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ ngenagĩra Ngai tondũ baba witũ ũrĩa nduĩtwo ndarĩ wa kanitha, ũguo ti gũkobia kuma harĩ we. Ndarĩ mbara arũithirie kanitha ona ũmwe. Ndarĩ mbara arũithirie kanitha ona ũmwe. Ona no niĩ mũmũthiki etagwo John Gĩthiro wa Mũcai tondũ ndathiaga kanitha. Oigaga atĩrĩrĩ, niĩ ngathikwo nĩ ngarana. Inyuĩ tindai hau mũgĩthiĩ kanitha. Ngathikwo nĩ ngarana. Na ũguo nĩguo atũraga eraga andũ. Kana ngarana ndũgathika. Ngamwĩra baba, baba thiĩ kanitha. Bwana asifiwe sana. Akanjĩra ĩĩ niĩ ndigũthiĩ kũhenania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ma, ona ndirikanaga agĩkua mũthenya wa mũico ta ũmũthĩ gwĩ Thursday, tondũ anjĩtire Wednesday. Anjĩrire ndiakwĩrire? Ngĩmũria atĩa? Wĩra nĩ wakinya, wĩra waku rĩu nĩ ũbange maũndũ na ũmenye ũrĩa ũgwĩka, tondũ nĩ ngĩrĩtwo. Na ciugo iria anjĩrire, ndigĩrĩtwo nĩ baba kana maitũ, nĩ matukũ makwa makinya. O ngĩhingũka maitho, ngĩona baba nĩ ũhoro aranjugĩra. Akĩnjĩra ũkĩmenye nĩwe ndatigĩra mũciĩ, nĩwe ũgũthika, niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Na nĩma ndaririe hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ tũmaũndũ tũrĩa ndĩyonagĩra tũngĩ ti tũritũ-ĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kuma nja gũkinya ngiuga reke ngĩcoke Nairobi, thaa mũgwanja gĩkinya ngĩhũrĩrwo thimũ tondũ ndakinyĩte mũciĩ thaa inya. Ngĩrwo Ngara naguo nĩ akĩhurũka, gĩũke ũheane mũthenya wa mathiko na nikafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ ũtungata ũyũ nĩ ta wa Daudi. Jesii ndarĩ mũthamaki, nĩ gũciara aciarĩte mũthamaki, nĩ gũthiaga ũguo. Ũndũ wa inheritance nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ, tondũ Ngai angĩhĩtia arakario nĩguo hanini aũninaga wothe, gũkeranagwo nĩ ta nyũmba ĩrĩa. Jehu atũnganire na Joram, akĩmũria gwĩ thayũ. Jehu akĩmũria wĩna ũhoro ũrĩkũ na thayũ? Na ũmaraya wa nyũkwa wothe na ũrogi wake nĩngũnina. Ndathiĩ kũ face mũndũ ũgwĩtwo Ahab na mũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ihumo citũ rĩ, Ngai nĩ araciarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ta ririkana ũreri ũrĩa ũreretwo naguo nĩ maitũguo. Ta ririkana ciĩko njega thoguo ekaga, thoguo ekagwo nĩ maitũguo. Ithuĩ nĩ tũrakinyanĩria ithimi? Okorwo gwakĩrĩ mbeũ njũru-rĩ, ndũkĩhande mbeũ njega? Tondũ ti guothe gwakĩrĩ kwega. Mwathani arogocwo. No kiugo gĩkĩ nĩ kĩarikĩra mũno na ndikuga gĩgũkinya hau. Na ndikugaga ũtugi ũcio ũgũkinya hau. Atĩ andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Thĩinĩ wa chapter 6. Andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo-rĩ, o na niĩ nĩngakũrega ũtige gũtuĩka mũthĩnjĩri-Ngai wakwa. Kuona atĩ nĩũkĩriganĩirwo nĩ watho wa Ngai waku-rĩ, o na niĩ nĩngakĩriganĩrwo nĩ ciana ciaku. Haha tũrarĩrio ithuothe. Ngai twahoya ũmenyo ũrĩa wĩ waku. Tondũ andũ akuo maninaga nĩ kwaga ũmenyo. Ngai twetie ũmenyo. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ndũgatũnine nĩ kwaga ũmenyo. Tũgekora mawaganu-inĩ. Ngai twahoya ũmenyo atĩ tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo rĩ, ona niĩ nĩ ngakũrega. Ũmenyo ũrĩa Ngai arenda tũmenye nĩ wa maathani ikũmi. Ngai ndũgatũrute wĩra-inĩ waku wa ũthĩnjĩri. Ngai ndũgatũbute wĩra. Tũtikũriganĩrwo nĩ watho waku hĩndĩ ĩngĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Andũ maraninwo nĩ kwaga ũmenyo. Andũ marathira nĩ kwaga ũtaũku. Andũ marathira nĩ tondũ wa kũriganĩrwo nĩ maathani ikũmi ma Ngai. Ngai ũrotũma ndũre ndirikanĩte maathani maku ikũmi. Na kũrĩa ndanamakararia, na kũrĩa ndanamoina, Ngai ũndekere. Kũrĩa athuri aya manakararia maathani maku ikũmi, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Ngai tũrekere. Tũrekere Ngai. Tũtikũriganĩrwo rĩngĩ nĩ maathani maku ikũmi. Tũtikariganĩrwo rĩngĩ nĩ maathani maku ikũmi. Tũtikariganĩrwo nĩ ũthĩnjĩri waku. Tũtikũriganĩrwo nĩ watho waku Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu nĩ kũrũgama wega na gũtua matua mega na marũmu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha tũhote kũgocithia Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩgetha tũhote kwambararithia Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũtikũhĩngwo rĩngĩ thĩinĩ wa raini ya gatano. Tũtikũhĩngwo magũrũ maitũ hĩndĩ ĩngĩ. Tũtikuma wega-inĩ waku hĩndĩ ĩngĩ. Mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana wake ũrĩa arongithia. Mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana wake aciarĩire. No Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, atũkania twakanĩka ndangĩriganĩrwo nĩ ithuĩ. Atũgiria twatuĩka a kũgirĩka, ũrĩa twagirio, Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ũtugi wa Ngai witũ ndũkwehera igũrũ ritũ, twathwo tũtuĩke a gwathĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ nderire andũ a Njetha-inĩ tũhoere kĩamũro kĩa Pastor Mwai mũno, tondũ caitani ateng'eranĩtie nakĩo mũthenya na ũtukũ. Hinya wa Ngai wonekane na ũgitĩri wa Ngai wonekane. Tondũ nĩ ihinda ikinyu rĩa kũhĩngithia mũnabii. Nĩ ihinda ikinyu rĩa mũnabii kũhĩngwo nĩgetha ona mawĩra marĩa me mbere matikarutĩke. No gũtirĩ wĩra ona ũmwe ũtekũrutĩka. Gũtirĩ wĩra ona ũmwe ũtekũrutĩka. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ wĩra ona ũmwe ũtekwambarara. Haleluya. Gũtirĩ hĩndĩ kũhĩngwo gũkwaga, no mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ a Jehanamu. Andũ a Ngai marora nĩ kwaga ũmenyo. Andũ a Ngai marora nĩ kwaga ũtugi wa Ngai na ũgĩ wa Ngai. Ngai arotũteithia mũno. He mũndũ ũmwe ũranjĩrire ndirabatara kuongerera atungatĩri angĩ. Ndĩramwĩra ona nĩ hĩndĩ gũkwamũranwo mũno tondũ kũmenya gũtianjagia. Kũmenya gũtianjagia. Nĩ hĩndĩ Ngai egũtungatwo ũrĩa atarĩ atungatwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Nĩ hĩndĩ Ngai ekwambarara thĩ ĩno yothe na nĩ ithuĩ tũkũmwambararia. O nawe itagĩkwamũrĩte Robert na no ndĩkwamũra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanagerie gwĩkĩra gakwĩro ka ũnabii. Ndũkanagerie kũhingĩrĩria ũtungata kana ũhingĩrĩrie ũnabii. Nĩ tondũ wa benefit ciaku kana nĩ tondũ wa benefit cia andũ a nyũkwa. Ndũkanagerie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Haleluya. Andũ a Ngai, rekei tũgĩe na ũmenyo tũtige kũũra. Rekei tũgĩe na ũtaũku tũtige kũũra. Rekei tũgĩe na ũtugi wa Ngai tũtige kũũra. Bwana asifiwe sana. Ona we itakĩrĩ ndĩrakwamũra Gertrude Priscilla. Ona we Mirieni itakĩrĩ ndĩrakwamũra. Evangelist itakĩrĩ ndĩrakwamũra Waithera. Kana tiguo ii andũ a Ngai. Mary Ndirango itakĩrĩ ndĩrakwamũra. Sisi Joseph, we ndũrĩ ũramũrwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrageria gwĩkĩrwo rũirigo nĩ ndamathia nĩ tondũ wa expansion ya kanitha. Na niĩ nĩ ndĩmwĩraga na ndihithaga, ũyũ kanitha ti wa bamĩrĩ ya Nding'ũri. Ũyũ nĩ wa Jesu Kristo. Haiya. Nĩ wa Jesu Kristo. Na kanitha wa Jesu Kristo ndingĩũmanĩnji ta ũrĩa ingĩmanĩnji mũciĩ wakwa. Rekei tũtige kũhinga ũnabii ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Rekei tũtige kũhinga ũnabii ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ndungata ici cia Ngai. Rekei tũtige kũhinga ũtungata ũrĩa andũ aya menaguo, to mena ũtungata wa Ngai. Ke ndige kwenda gũtuĩka no niĩ. To niĩ, rũciũ nĩ ngehera ĩno thũmbĩ. Haleluya, ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene. Ĩno thũmbĩ ya kibishop ndĩgũtũra mũtwe ũmwe. No nĩ ngakena tondũ nĩ ngonania irema. Nĩ ngonania irumi. Nĩ ngonania kũnyararwo. Nĩ ngonania igenyo. Ici nĩcio ndatoririe mwathani. Nĩ ngonania rũthũro. We ũkonania kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ngonania gũkĩrĩrwo nĩ andũ a nyũmba yaku kĩũmbe. Nĩ ngonania. Haleluya. Nĩ ngonania. Gĩthire ĩ. Rĩrĩa warĩ kũrĩa thĩ watoririe mbara ĩrĩkũ? Haleluya. Nĩ maandĩko. Thĩinĩ wa Mathayo ikũmi. Niĩ ngacokagia na maandĩko. Kwĩ hĩndĩ ndaragia na Ngai ngĩmwĩra na niĩ ũreke ona ciũria ona cira wa matu-inĩ ngacira na maandĩko. Kwĩ hĩndĩ ndahoete ihoya ngarikĩra mũno ngĩra Ngai ona ona cira wa matu-inĩ ndakorwo ndĩ naguo rĩ, ũkareka tu ngagũcokeria na maandĩko maku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rekei ndĩmwĩre, matua mangĩ ũngĩtua ta mũndũrũme to nginya marũmĩrĩrwo, na to nginya maiguo. Matua mangĩ ũngĩtua ta mũtumia to nginya marũmĩrĩrwo na to nginya maiguo. Ciana nĩ irĩ matua macio, na ndĩraria ũhoro wa kiugo gĩkĩ nyũkwa, tondũ ũhoro ũyũ nĩ wanjokia kũndũ kũraihu mũno. Okorwo nĩ maitũguo ũraninwo reke aninwo e wiki, tondũ nĩwe wathiĩte kũgĩra mĩhianano e wiki. Okorwo nĩ nyũkwa ũraninwo, Gideoni eyamũrire nyũmba-inĩ ya Joasu na akĩmomora mĩhianano ya ithe. Akĩyamũra, akiuga baba niĩ gũkũ ndikũinamĩra mĩhianano ĩno yanyu. Mbaari ici cianyu ndigũcinamĩrĩra. O nawe wĩyamũre ta Gideoni, uuge, Ĩ nĩnjũũĩ maitũ nĩ mũhoi wa mĩhianano, no ndigũkũrũmĩrĩra. Nĩnjũũĩ maitũ nĩagarũrũkire agĩtuĩka ndivaina, Ona tata nĩ matuĩkire diviner, ndikũmũrũmĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ matuĩkire diviner, nĩ magarũrire kĩgongona kĩa Ngai, nĩ magarũrire wĩra wa Ngai, nĩ marũithirie kanitha, niĩ ndikũrũithia kanitha. Nĩ mahandire maũndũ moru, niĩ ndikũhandĩra ciana ciakwa maũndũ moru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre. Ti ona nyũkwa nĩ ngamũnina. Na tũgacoka tũkerwo andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Andũ a Ngai tũraga nĩ kwaga ũmenyo. Ndĩrĩ ũmwe. Niĩ ndĩikagia haha. Onawe wĩikagie ho ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, na kiugo gĩkĩ ũgĩthoma ũgĩtarĩria andũ, onawe gĩgakoragwo nĩ kĩrakwarĩria na nĩ kĩrakũhunjĩria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa ma nĩ wa Ngai witũ. Ta reke tũthome raini ya mũgwanja. Ta thikĩrĩria ũigue, o watho wa Ngai waku-rĩ, o na niĩ nĩngakĩriganĩrũo, sorry, o kũringana na ũrĩa ciaingĩhirio-rĩ, no taguo cianjĩhagia, nĩkĩo ngagarũra riri wacio ũtuĩke thoni. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai ndũkanae kũgarũra riri witũ ũtuĩke thoni. Ndũkanae kũgarũra riri wa andũ aya ũtuĩke thoni. Tũhe kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Atĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ maingĩhĩte, maũndũ marathiĩ matheremete, nĩguo andũ marathiĩ makĩhagia Ngai, na noguo andũ marathiĩ moimĩte wega-inĩ wa Ngai. O ũrĩa mũtumia arathiĩ ambararĩte, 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 noguo arathiĩ anyihĩirwo nĩ wega wa Ngai, noguo arathiĩ agĩte tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Riri nĩ ũgũthengio igũrũ ritũ, ũtuĩke ruri wa gwĩkumutha na maguta marĩa mwĩkumuthaga namo scrub, na ũgacoka ũkaigĩrĩra ndoro ĩngĩ igũrũ ya kwĩgemia nĩgetha ũkĩoneke ũrĩ ũguo. No riri wa Ngai nĩ wathengire. Riri wa Ngai nĩ wathengire. Ũthaka wa Ngai nĩ wathengire. Wĩhokeku wa Ngai nĩ wathengire. Na rĩrĩa ũramenya riri wa Ngai nĩ wathengire, Rĩrĩa warĩ kuo, weraga andũ kwĩhakania ti kwega. No riri wa Ngai wathenga ũkĩriganĩrwo nĩ ũrutani wa kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria rĩu nawe kwĩhaka, ũgĩetha riri, ũkĩgeria gũ cover up. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. O ũrĩa ũrathiĩ ũkĩambararaga ũkĩambararaga, noguo ũrathiĩ ũriganĩirwo nĩ Ngai. Ndũkambarario nĩ Ngai ũriganĩrwo nĩ Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũkambarario nĩ Ngai ũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa we. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Woi, ndũkongererwo mũcara ũtuĩke atĩ confused ũriganĩrwo nĩ Ngai. Ndũkarathimwo nĩ nyũmba na burati na ngari njega ũriganĩrwo nĩ Ngai. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ Ngai. Mũtikae kũriganĩrwo nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kanana. Cio nĩ kwĩhũnia ciĩhũnagia na wĩhia wa andũ akwa, na igakorokera waganu wao na ngoro ciao. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai njiguĩrĩra tha. Ndĩramwĩrire tũmenyerere mũno. Tũmenyerere mũno. Tũtikae kwĩhũnĩrĩria maũndũ-inĩ ma gũthira. Tũtikae kwĩhũnĩrĩria waganu-inĩ na wĩhia-inĩ. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ti ũtharia wiki na ũici-ĩ, o na ti kũũragana tu. Kũmena mũndũ na maitho, o na igenyo na muku. He? Ũhana o mũrũ wa mũũragani, nĩguo Johana aroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩhũnagia na wĩhia wa andũ a Ngai? Ĩ ũngĩhũnia na wĩhia wakwa wethe subscribers na wĩhia wakwa rĩ, wehũnia na wĩhia ũcio nĩkĩ? Wehũnia na waganu wakwa nĩkĩ? Weyethera njĩra na waganu wa gĩthirĩ? Weyethera njĩra na waganu wa mũndũ ng'ania? Ha waganu nyendaga kwĩgweta, nĩmwaigua? Weyethera njĩra na waganu wakwa? Weyethera njĩra na mehia makwa? Atĩ cio nĩ kwĩhũnia ciĩhũnagia na wĩhia wa andũ akwa. Ũguo Ngai nĩoĩ nĩ kũrĩ mawaganu ma andũ ake, nĩ kũrĩ wĩhia wa andũ ake, na igakorokera waganu wao na ngoro ciao. Waganu ũcio ũgakorokerwo ũgateng'eranio naguo ũgekĩrwo social media-inĩ, ũkehũnia we ũgakĩona subscribers aingĩ. Hallelujah. Am I talking to somebody? Ũcio nĩ Hosea ũraria. Ũreciria waganu wa andũ a Ngai wĩhũnĩtie na andũ aigana? Nĩ andũ aigana a Ngai marutĩtwo nguo? Nĩ andũ aigana a Ngai manĩkĩtwo? Bwana asifiwe sana. Tondũ we ũrenda kwĩhũnia na waganu wa andũ a Ngai, ũrenda kwĩhũnia na wĩhia wa andũ a Ngai, na ũgakorokera ngoro cia andũ a Ngai cikaigĩrwo mĩtego kũndũ kũingĩ. Thimũ ici igaturakwo ta ciakwa ndakwĩire ciaturakirwo ciothe. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ndũkanamake nĩ mĩtego yothe ũraigĩrwo, ndũkanamake, ndũkanaigue thĩna. Mwathani arogocwo. No ndũgate raini ya harĩa ũigĩtwo, ndũgate raini ya mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo. Kaĩ ũreciria a a mũndũ ũgwĩtwo Danieli manyitũkagĩrio kũ? Kaĩ ũreciria andũ a gwĩtwo Isaia na Jeremia na Hosea manyitanagĩrio kũ? Ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ kũrĩ andũ mombĩtwo nĩ tondũ wa kwĩhũnia na wĩhia wa andũ a Ngai. Githĩ ndũrathoma maandĩko na nĩweiguĩra? Atĩ cio nĩ kwĩhũnia ciĩhũnagia na wĩhia wa andũ akwa, na igakorokera ngoro, igakorokera waganu wa ngoro ciao. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Ũguo wona maũndũ maihũrĩte kuo na marĩ kuo, ũkamenya nĩ andũ marenda kwĩhũnia na wĩhia wakwa na wĩhia waku. Ũkamenya nĩ andũ marakorokera nĩgetha YouTube ĩrĩhe wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩyo na nyendaga magaturaki biũ. Ndingĩtinda ngĩhitha. Oh. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndikoragwo na insecurity wĩra-inĩ ũyũ. Na ndikoragwo na insecurity ya mũtũrĩre. Wĩra wakwa nĩ hunjie kiugo kĩa Ngai ndĩthiĩre. Maya mothe nĩ tũmoĩ. Iganĩrai wega-inĩ wa Ngai, na ũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ũmũthĩ gĩkĩ nĩ gĩatũmĩrĩria mũno. Mwathani arogocwo. Na nĩ gĩatũhingũra maitho kũndũ kũingĩ mũno. Nĩ njũĩ ndũroĩ Hosea 4:8 ũrĩa ĩroiga. Ũhoro wa andũ a Ngai kwĩhũnio na wĩhia wa andũ a Ngai. Nĩkĩo kĩratũma wone bloggers nyingĩ ciĩ makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ pastor oigire atĩa? Hau nĩ atemire mũndũ ng'ania. Atĩ archbishop oigire atĩa? Oigire nĩ ekũingata yuthi. Ũkani muona mũndũ ũroiga nĩ ekũingata yuthi na atĩ nĩ mũndũ wa Ngai. Mĩtego nĩ mĩingĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Mĩtego nĩ mĩingĩ. Hĩ, arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ nĩgetha tũtungate Ngai ũrĩa we Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kenda. Na nĩgũgatuĩka atĩ, o ta ũrĩa andũ matariĩ, no taguo athĩnjĩri-Ngai nao makahaana, na niĩ nĩngamaherithia nĩ ũndũ wa mĩthiĩre yao, o na ndĩmarĩhe kũringana na ciĩko ciao. Ũcio nĩ Jehova, ũcio nĩ Jehova. Atĩ nĩgũgatuĩka o ta ũrĩa andũ matariĩ, no taguo athĩnjĩri-Ngai nao makahaana. Na niĩ nĩngaherithia athĩnjĩri-Ngai, nĩngamaherithia nĩ ũndũ wa mĩthiĩre yao, o na ndĩmarĩhe kũringana na ciĩko ciao. Ngai nĩwe ũngĩndĩha nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũyũ, no ti mũndũ. Ngai nĩwe ũngĩndĩha nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ngai nĩwe ũngĩkũrĩha nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ naguo, no ti mũndũ. Na ndũkanathiĩ na ũrĩa andũ matariĩ. Ndũkanathiĩ na ũrĩa andũ mahana. Thiĩ na ũrĩa Roho wa Ngai aragũteithia. Mwathani arogocwo. O mũndũ o mũndũ ekũherithio nĩ tondũ wa mĩthiĩre yake. Nĩ kũrĩ andũ mekũherithio nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Niĩ ta niĩ rĩrĩa ndĩramakire ngorete ndiroĩ ũtungata wakwa nĩ ũrĩ ũiru harĩ andũ. Ndĩronaga ta ndĩ subscribers anyinyi ĩ, ngona ta gatangĩiguĩrwo ũru, ngona tarĩ kaũndũ gatangĩiguĩrwo ũiru. Ndĩramakire mũno. We, Bwana asifiwe sana. Ndionete rĩrĩ ta Theophilus TV ĩngĩiguĩrwo ũiru. Ndĩramakire mũno, ndĩrekorire ndĩ nyiki ona hau. Ndionete rĩrĩ, ka YouTube gaka gakwa ta kangĩiguĩrwo ũiru, ngwĩraga nyendaga kũrutana naniĩ, Mwathani arogocwo. Ona tokorwo nduonete tũũndũ tũu twaku ta tũngĩiguĩrwo ũiru, tokorwo nduonete ka jacket kau gaku ta kangĩiguĩrwo ũiru, tokorwo nduonete kanyũmba kau gaku ta kangĩiguĩrwo ũiru. Mũndũ aragia kĩrĩa enakĩo, Mwathani arogocwo. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arotũririkana, na Mwathani Ngai witũ arotũhotanĩra. Hĩ, nĩwona kĩheo kĩu gĩaku ona kĩrĩ gĩa gũthondeka njuĩrĩ ya Irene Nyambura wa Mwangi, ona gĩa kũngumutha ndwara na magũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkone ta gĩtaiguagĩrwo ũiru. Nĩwaigua Duncan Mbogo? Na nĩ njũĩ nĩwakinyire na ndwanjĩrire nĩwakinya. Ngwĩciria tũraranĩria nawe rĩu wĩ Qatar. Ndũkanaiguĩre, ndũkanecirie gĩtiiguagĩrwo ũiru. Nĩwona ũtungata ũcio ũtungataga military, ndũgecirie ndũiguagĩrwo ũiru. Nĩwona kanyamũ kau wona, nĩwona tũtĩ, tũtĩ tũu twĩ gwaku nyũmba, na gatambaya kau ũhumbagĩra nako, ndũgecirie atĩ gatiguagĩrwo ũiru. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga akarigwo rĩu nake aragũrire carpet yake na rĩngĩ nĩ ya ciringi 50. Iheo citũ nĩ iraiguĩrwo ũiru, ũtungata witũ nĩ ũraiguĩrwo ũiru, mũrũgamo witũ nĩ ũraiguĩrwo ũiru. Ũkĩrai ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ũĩ nginya wĩra-inĩ kũu ũrutaga nĩ ũraiguĩrwo ũiru. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Maũndũ maku mothe nĩ manyite mĩgwate na nĩ maraiguĩrwo ũiru. Makwa nĩ maraiguĩrwo ũiru. No ndũkanaiguĩre mũndũ ũiru. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mũndũ ũrĩa ũkũiguagĩra ũiru nĩwe ũkoragwo arĩte thani ĩrĩa irio iria nyingĩ gwaku. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩwe ũkũĩ. Nĩ ngenagio nĩ tondũ wa Musa ona mahinda marĩa aikaraga kwa Firauni. Tũtiaheirwo rũgano rwa ũrĩa ekaga. Ithuĩ tũheagwo rũgano rwa Musa akiumĩra. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria nĩkĩ gĩtũmi. Nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩheo ma Musa, tondũ no nginya akorwo nĩ akararanagia na Firauni, No nginya akorwo nĩ akaranagia na nyũmba ĩyo nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake. Ona arereirwo kwa mũthamaki. No nginya akorwo nĩ afacaga rejection. No twage kuona hinya wa Ngai. No twage kuona ũhoti wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta rekei ndĩmwĩre, nĩ ngũmwethera mathaa ma gũka tũrĩkie ibuku rĩa Hosea inya, tondũ ndorete njatha-inĩ, na mũnjĩtĩkĩrie. No nginya hau twakinyia, mũndirikanie, ona kana nĩ hwainĩ tũkwaria na Jose Gateru tũrĩingĩraga Sunday, ndiroiga nĩ tũrĩingĩraga, tũkarĩkĩria ũndũ ũrĩa twatigia. Kana nĩ mathaa tũkuongerera, no ũhoro ũyũ no nginya tũũrĩkie. Na ũhoro wa kũng'aũranio kwa nyũkwa nĩ tũkũwona thĩinĩ wa maandĩko-inĩ mangĩ. Tondũ ndona tarĩ program Ngai arenda kũhanda ya ũrutani wa maũndũ ma thĩinĩ mũno ma nyũmba ya mũndũ. Na maũndũ macio mothe ũkũmona thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwena-inĩ wa YouTube channel yakwa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ, nona ta hena ũndũ Ngai arenda kwambĩrĩria. Tondũ program ciumaga mabuku-inĩ maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩ ngurunga hwainĩ. Ĩĩ nĩ ma. Sarah, Ngai akũrathime. Nĩ kũrĩ na maũndũ me thĩiniĩ mũno tũrabatara kũmenya. Andũ a Ngai, tondũ ũmũthĩ nĩ Sunday rĩ, mũtikĩreke ngĩhoere sadaka cianyu. Nĩgetha nyume, ngũthiĩ o ũguo ũrona hana. Nĩ ndĩthambĩte, nĩ mwaigua? Ndirekĩra tai na ndirekĩra kara, no kagoti ngwĩkĩra na tũ sharpshooter thiĩ kanitha. Amen. Kei tũhoe. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakũnenehia mũno. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩaneneha makĩria ma ũrĩa ngwĩciragia, na gĩatarĩrio thĩinĩ wa meciria makwa na ngoro yakwa nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũkĩnjatha thome Hosea inya ndikũmenyaga ũrenda kuuga atĩa. Ndikũririkanaga no nĩ thengiũ nĩ Roho Mũtheru kũndirikania na gũtũririkania. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ twaganĩte. Nĩ njĩkĩte maũndũ me magigi, no Ngai ndekera. Nĩ nyumĩte njĩra-inĩ ciaku, Ngai ndekera. Andũ aya nĩ mekĩte maũndũ me magigi, Ngai marekere. Ithuĩ tũtikũhera na tũriganĩrwo nĩ tũherete. Tũtikumbũra na tũriganĩrwo nĩ tumbũrĩte. To tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai wa ma witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. We wĩ Ngai. We wĩ Ngai ũtacenjagia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu, o na ciana nyinyi. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ thengiũ nĩ gũtwarĩria na Hosea inya, ũrutani waku, ũrutani wa thĩinĩ mũno na wa igũrũ mũno. Tũtigwĩtigĩra thĩ ĩno. Tũtigwĩtigĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ũrĩa marĩaria, ũrĩa mariuga nĩ marie. No we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku, na ndagĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũhete. Wĩra ũyũ nĩ ũrerirĩrio nĩ andũ aingĩ. Ndikũmenyete nĩ kwĩrirĩrio wĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ. Ndikũmenyete atĩ andũ nĩ meriragĩria gĩtĩ gĩkĩ kĩa Archbishop. Ndikũmenyete atĩ andũ aya indo iria menacio nĩ ciĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha indo iria ũtũhete thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia wĩ Ngai. Mũrĩithi ũrĩ tha, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ kũrĩa ũnjĩhokeire gũthiĩ. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia o na ndacokia ngatho. Ndahoya nĩ tondũ wa mabataro ma andũ aku, arĩa arwaru mahonie, arĩa me mathibitarĩ mahonie, arĩa me mĩciĩ mahonie. Maruo maitũ nĩ ũmoĩ. Nĩ kũrĩ andũ manjĩrĩte nĩ maroka kuma bũrũri wa kũraihu. Jehova na maroka na andũ ao arwaru nĩgetha tũmahoere. Niĩ ti niĩ honanagia. Ũndũ ũyũ nĩ ũratũmire Ngai wakwa mwathani wakwa ndĩnyihie mũno, na reke moka rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Reke moka rĩtwa rĩaku rĩambarare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mekũhona tondũ nĩ ũhonio magĩra. Nĩ mekũhona tondũ nĩguo merirĩirie. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanyita thimũ ici Mwathani, rekei tũhoe nĩ tondũ wa sadaka. Nĩ kũrĩ andũ arĩa wathaga marute sadaka thimũ-inĩ ici ciakwa. Ũmathaga nĩkĩ? Ũmaheaga indo cia kũruta thimũ-inĩ ici nĩkĩ? Ũmaheaga mbeca cia kũruta paybill number-inĩ nĩkĩ? Ũmaheaga mbeca cia kũruta account number-inĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ũmendete na nĩ tondũ wamatũma nĩ matũmĩkaga na magathĩka. Ihoya rĩrĩa ngũhoete igũrũ rĩa moko mothe matambũrũkaga thimũ ici, reke kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo. Ihoya rĩrĩa ngũhoete igũrũ rĩa andũ arĩa othe marutaga mbeca ciao paybill number-inĩ, reke andũ aya mataũkwo na mamenye. Ihoya rĩrĩa nyambararĩtie mbere yaku, Ngai, na igongona rĩrĩa ndutĩte ũrĩamũkĩre, nĩ tondũ wa andũ aya, Mũrĩithi ũrĩ tha, marutaga mbeca ciao account number-inĩ, paybill number-inĩ, thimũ-inĩ ciakwa cia thimũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Githĩ tiwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũmathĩrĩrie na kũrĩ niĩ? Githĩ tiwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũmatũme kũrĩ niĩ moke marute indo ciao na marute magongona mao? Githĩ tiwe ũkoragwo ũmatũmĩte? Jehova ndũkareke igongona rĩothe rĩkũrutwo mĩigua-inĩ na rĩkũrutwo mbara-inĩ ĩno nditũ rĩage gũtuĩka rĩa gũ succeed. Nĩgetha andũ aya mamenye twarutire rĩrĩa kwarĩ na thĩna, twarutire rĩrĩa kwarĩ na ruo bũrũri-inĩ, twarutire rĩrĩa kwarĩ na thĩna igongona-inĩ, no we wĩ Ngai. Wĩgocithie na sadaka ĩno, wĩgocithie na icunjĩ ici cia ikũmi, wĩgocithie na magongona ma andũ aku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ inya mũraini wa gatandatũ ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩ Nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekereria ũtungata, ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu, nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu, mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku hatheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao, Mwathani macokerie indo ciao. Ndekera tu, he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda o Ngai. No mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.